Twikegoina no kiria twaregire ithina makuna andu aitu tikunora twatigire twaigate nitwagia na mwigitio githungu na githweri ithue nitwathomire Twakinya gwa githweri muthuri wa mugi yanyitirwo ni ioruru onake akingi agitwira mcheza kwa ndiye ulipo na usitupe bachao kwa mswara upitao ona ninge morito yake ukidelire na sigo ciarerugo ati mkosamira andu aito ni mtumwa ni majira ya kuregeaga imekweriwa Ndionaga murigiti meciria maitu mogitwo kienirie namo ateka mundu gaka ikanyitwo ni uiru na tukiumiriria ndagiragia mundu agie Twakinya gwa githungu no ngudi na mateke niguo rathi ndukoretwo agikujirwo nakio gikuyu gitu kiega gigikinyua kagera as we enter the room we did the test they does ya mwana wene no ehoragia mwaki na mundu wothe othuirwo ndamiaga mahinyu gikuyu kiagagirio kuri mbere Kenya gutiri wiriraga gikua ta kiigathi ndina kiruina ni uria ndigeithiritie no rwambo ruria rumwe na rutirumia njua jambo neri na hinya yuko ndihingiriria nitunyitane ithuothe ndiri ni aka mwingi ciana citu ni ithome gikuyu ni ruthiomi aciari ni marutwo gugithondeka micii athamaki ni monio uthamaki andu ao njamba citu ni imenye ngemi ni ciana mucii Keria ijuge neto itigithiraga na no etucenjie meciria maitu moru makoni na gikuyu tondu ni twarwarire o uria warikithio ithue ni twathomire tunyitane gikuyu ithue ni twathomire twendane twi gikuyu ithue ni twathomire tuiguano gikuyu ithue ni twathomire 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 Yoga visto Kaiteria umiro wa Njiro na Gicuru akimejo amirie ari okuria kigema
Nĩ athoni ya bata.